Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana Mwathani Ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira Rwiga rwa Mana tuthiete na mbere n'urutani uria tukoretwo turi naguo korwo ni ukoretwo ukirumirira urutani witu ukoretwo uri urutani wa witikio tukoretwo tukiaria uhoro wigie witikio na makiria uria kigo kia Ngai kiratwariria na gigatwira uhoro-ini wigie witikio ni ki witikio rutaga wira atia witikio wonekanaga atia witikio witu ungikura atia macio ni maundu maria tukoretwo tukiruta na reke kuririkania muthikiriria na mwiroreri ati maurutani macio mothe no umone ungithie YouTube page itu ya Rwiga rwa Mana maundu macio mothe mari kuo na gikorwo uroraga kuma Facebook uthie twa Facebook page again Rwiga rwa Mana maurutani macio mothe mari kuo mathikiririe na nigetha no uhote kumenya kihumo kia witikio na no uhote gukimenya na njira ungihota kinya gutariria maundu maya kuri mundu ungi twaragia haha hinda ithano kana ithathatu na reke gwiro ngithikiriria urutani ucio wi wothe ni ukuona ni makiria ndagika 30 no gikinya handu ni wero wariria ndu uhoro wigi witikio kiu ni ucio ni urutani ungihuthira no twike kirathimo kuri mundu ungi basis yakwa ni tutuike kirathimo kuri andu angi kaundu karia waigua ciana mundu ungi na nigetha uthamaki wa Ngai uthie na mbere gutherema na Ngai witu athie na mbere agitwambaragia agituongagirira na nigetha tugie na andu aingi marahotana thiini wa rugendo ruru turagera ya witikio kiumia kitenda turore mithemba ngurani ya witikio yaritio thiini wa mandiko ni maragi horo wigie witikio munini mandiko makari horo wigie witikio hana mbeu ya gakarati ndindiramenya ni master seed faith mandiko ni magite horo witikio munene witikio utareka utara give up nitu ni waliti maundu maingi muno megie mithemba ya witikio no horo cini guteta tukorwo tukirora kimeke giothe tukiambiriria muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ndenda turore niki gitagwo witikio munini maita maingi Jesu akiaria na andu ni ameraga inyue awitikio munini witikio munini ri akoragwo ariki tukamenya no mandiko kuria Mathayo 6:30 kigo kia Ngai gitwiraga atiriri Mathayo 6:30 ni kigo kia Ngai ndenda tuone uria kiraiga uhoro wigie witikio munini ni Jesu urariria arutwo ake aramacokeria kana gutiriha aratiriha uhoro thutha wa kumera uhoro wigie gutangika uria magiaga na mitangiko ya miturire tukuria ki tukunyua ki tukwihumba ki akimariria kimera ranyoni cia rera-ini itihandaga kana ikaiga makumbi na ithe wanyu ni aciheaga gia kuria rora marua mahua ma werũ-ini uria makoragwo mari maruru na me mathaka na baba wanyu ni ahotaga kumahumba uguo niguo Ngai arakimera agikinya mũthenya wa 30 ri agatiha uhoro na kuga atiriri agikorwo uguo niguo Ngai ahumbaga nyeki ya githaka iria iriho umuthi na rucio igaikio mwaki-ini ri githe inyue ndari kimuhumbaga wega makiria inyue mwitikitie o hanini au niho turona Jesu akigweta uhoro wigie gwitikia o hanini akamera tiga igwitanga mukiuragia tukuria ki kana tukunyua ki kana tukwihumba ki akauga maundu macio ni mothe nimo macaragio ni andu aria matetigitie Ngai na ithe witu ni oi ati ni tubarataragio nimo icio ni ciugo iria Jesu ahuthagira na niho ndenda kukwira ati ni witikio munini ukoragwo kuhiririe mathangania ni witikio ui Ngai ekuo Ngai ena hinya Ngai no ahote no witikio ucio ndurahota kuoya o apply thini wa situation yaku reke ngwire ni tukenaga muno twaigua uria Daudi oire kigutha akiringa Goliath akimuraga tugakena na tukarugaruga tukaigua Ibrahimu ni uyu roya mwana waku thio kamuruta igokona uyu muthuri wa bata muno na tukahunjia uhoro wake no rithi na ukagira atiriri tutihota kuoya uhoro ucio tukawikira thini wa situation yitu ndiraririkana wanaigua kaparabu gaka kamundu ahitukagira mukanda-ini na hurubaro metagwo acrobat ukona mundu ucio arahitukira mukanda-ini na hurubaro agicoka ningi agicoka ena hurubaro ekuite merigo aikarangite uguo ni ngonia igiri akuite ithatu agikinya handu akiuga nimuona ini ndahitukira na hurubaro tari kindu nimuona niki ndahitukira na hurubaro ina ngonia ngima ya posho ngonia igiri
riu ndenda muhe mundu umwe tu erutire ukihitoke nake mandu othe makiuga no reke njuge andu a Ngai maita maingi uguo niguo tukorwo tuhana nitui Ngai niekaga uu no tutihotaga kumuruta tumurehe thiini wa situation citu tutihotaga kuoya riendeko riu turirehe thiini wa situation citu nocio niguo witagwo witikio munini witikitie Ngai no ekire andu angi no nie ndiui kana no anjikire Ngai no ahote no nie ndiui kana gwakwa no ahote ndiui kana makwa no ahote ucio niguo witagwo witikio munini ni witikio tindago ugeka atia ni witikio wa kwanyuka guku na kuria wa gwitanga nguria ki ngunyua ki to tari na mukurori na arikorwo handu ha gwitanga handu ha kurira handu ha gutindago kihuraga anku na anti nigetha maguteithie na arikorwo ambiria na kuga mwathani ni withiri wa situation ino deithia kana uhe grace ya kumiriria kinya riria ndirio no hotani waku riu ona weka uguo ri witikio waku ambagiriria gukura witikio munini noguo wagwetirwo ni Jesu riria makiraga iria ria Galili gukigia na kiukanio kinene muno na ari toro arutwo ake makirigwo tugwika nene guthira turathira handu ha kuoya example ya mwathani na makigerie mari hau oni kwambia mabirie gukaya makiragia mwathani ko taramaka na ni guthira turathira Jesu ametire andu a witikio munini akihoreria huo na akihoreria makumbi my brother na my sister Ngai ni arakwira ureke witikio waku kure horeria mahuho horeria makumbi no nginya wambiririe ku exercise muscles cia faith yaku ukiaga ku exercise muscles cia mwiri waku nugo kuiguaga naguo witikio waku ukiaga ku exercise ni gukua o gukua maandiko maratuita tulia witikio munini angikorwo tutiaga step ya exercise witikio ria Ngai ekirite thiini witu Ngai no ahote na to ahote ni undu wa andu angi no ahote ni undu witu na maundu maria turamwihokera witikio munini no tuike mathangania no tuike ki witikio wa gukura uhane mbeu na tukari horo wa witikio hana mbeu muthenya wa rucio Ngai akurathime na gwike wega reke tuhoe tugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku na waturirikania uhoro wigie witikio ati nitwagirwo ni gukorwo turi andu mena witikio urakura na nitwagirwo ni gukorwo turi andu mara exercise muscles ya faith yao teithia my brother na my sister thini wa maundu maria marakuihoka manarora maundu makauga mwathani maya no wike no ndiu kana no ujikire mwathani mateithie mambirie ku apply faith thini wa maundu maria marakuihokera na mamenye wekire Ibrahimu no wikira Musa no wikira Daudi ona no mekire magigwitikiria na magikuihoka umekire thini wa situation ciao twagutia na tugucokeria ngatho ni gutwariria thini wa Kristo Jesu tuhaya na twetikia amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega wikirathimo my brother na my sister we urendorera kuma YouTube kana ukendorera kuma Facebook Ngai akurathime agwike wega na agutuge wikirathimo na nigenaga ni undu waku na asante sana ni undu wa kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi Ngai akurathime na gwike wega no ririkane kuremera witikio waku na kiwitikio waku ukura kure thengi rathimo ni Ngai.